Kiambu akĩyakithia Koro. Nĩ aikari a itũra rĩa Gaitheko hĩndĩ ya gĩikaro kĩa mwanya kĩa aikari gĩa kwarĩrĩria gũcenjia na kũgacĩrithia itũra rĩu nĩguo kũgĩa na ũthiũ mwerũ. No nĩ ndĩrakena mũno tondũ rĩrĩa tũrokire gĩikaro kĩu gĩkĩrehe hamwe andũ marĩ gatũ kuma mwena ũcio na aikari aku othe muoroto arĩ gũcaria wagĩrĩru na makĩria kũrĩ makiri ma mbeũ njĩthĩ a mwena ũcio. Rĩu haha mwena wa Rũhiũ na nĩ gũka na nĩ kwandĩka andũ aingĩ na tondũ amwe nĩ kumutha matimenyaga kũrĩa mena kĩhoto ĩrĩa tũroiga komiti ĩrĩa ĩgũthondekwo ona inyuĩ mũkorwo mwĩna andũ erĩ atatũ nĩgetha ciana citũ nĩguo iroiga manyuage njohi nĩ mareka ũru arĩa maranyua ũguo mũno. Amwe a arĩa maranyita itemi harĩ mũbango ũcio nĩ ũrĩa warĩ mĩa wa Nairobi Dick Waweru, wakiri Mburu Mashua gatagatĩ ka angĩ. Koguo twĩna komiti ya ku-identify ciana icio tũkananja na gagatwĩrire twathiĩ tuona ciana ciena talent tũkamatũma kũu America na Europe akamenya kũrĩa gekũmarket talent icio. Ithuĩ no kũmũthaitha tondũ mũndũ tũtinoka kwaria, nĩ tũrenda komiti ya andũ a itũra rĩrĩ tũnyitane tũhote gũteithia itũra rĩrĩ na MCA witũ nĩ one of the members na nĩ tũramũria tũrendaga kũhehane marking scheme ũrĩa tũkũmĩthakaria gũkũ. Imwe cia tabarĩra iria ciambĩrĩirie mwena ũcio nĩ waki wa Agriculture Aggregation Center thĩinĩ wa mũgũnda wa monanio wa ũrĩmi wa Waruhiũ kũrĩa aikari mabatiĩ kũgunĩka ĩmwe kwa ĩmwe na tabarĩra ĩyo. Kĩganda kĩrĩa gũtirĩ kĩndũ kĩnene andũ agakorwo mũkĩgaya kuma gwĩ thirikari tiga Agriculture Aggregation Park ĩrĩa Kiambu ng'ima no inyuĩ mwĩna kĩganda kĩa mirioni 500. Ndiũ kana nĩ mũramenya inũĩ by the way nĩ ndĩramenya mũtiũĩ kĩndũ kĩrĩa kĩrakorwo hana nĩ kĩa mirioni 100. Kĩganda kĩrĩa nĩkĩo the only aggregation park in Kiambu County ya thirikari. Mũrata ũkoguo harĩa nĩho ngũkũ cirĩ park, ngũkũ ĩgathĩnjwo ĩgekĩrwo iratathi ĩgaikio ngari ĩgatwarwo airport ĩgathiĩ Dubai. Waki wa center ĩyo ningĩ nĩ ũtanyĩtwo kũrehe mĩeke mĩingĩ ya mawĩra na wonjoria, kuona itanya inene rĩayo nĩ kũhotithia arĩmi kuongerera hinya wa magetha mao nĩyo value addition mbere ya gũkinyio thoko-inĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ oro hamwe na nja wa bũrũri. Tondũ ĩrendekana Kiambu ĩkoragwo ĩ level 5, Gĩthũngũri level 4. Rĩu MCA aratwĩraga Tomaiko ĩngĩthiĩ ĩnene iyo ĩtuĩke level 4 gũkũ no ĩtuĩke level 3, koguo tũrenda gwaka kĩndũ kĩnene. Tiga thibitarĩ o ũguo, Ngai angĩtũteithia tũnyitane na county government, ũcio nĩguo wĩra ũrĩa. Mwena-inĩ wao aikari nĩ mahĩmbĩirie ikinya rĩu gũkũ makiuga nĩ meharĩirie gũtiganĩria mĩtugo mĩhetũke nĩ mahinda nĩguo kũgunĩka makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ. Ũguo kũu nĩ ũkwenda gũtũninĩra njohi ithuĩ gĩathiĩ kũ? Gũkũ gũtirĩ mwanake wendagia njohi kana mũtumia yumaga kwene. Ta rĩu arona haha-rĩ ũngĩmũica kũrĩa manyuire gũkũ gũtirĩ njohi. Na ndĩroiga ũguo ndĩ mũthee wa mũtaa. Ngĩgũithĩranĩria marĩa marahanĩka kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia.